Magitongorio ni MCA wa North Kinangop wa Mbogo wa King'ori, atongoria ya maugite mĩario ya Gachagua hamwe na atongoria angĩ ni ya kũmenithania atongoria amwe Nyandarua aria maroneka kwaga kũmũnyita mbaru, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na rĩtana rĩake rĩa kũrehe ũrũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Aikari mwena ũyũ marauga ũteti ũrĩa wambĩkĩtwo wĩgiĩ nũũ-koigi kĩrĩma-inĩ nĩ ũrathingithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũruta mahĩtia atongoria a Kenya Kwanza arĩa makoretwo magĩtua kaunti ya Nyandarua gĩtumĩro kĩa ũteti, o rĩrĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ ciarũgamire. Tũtirenda ũhoro wa gũtindaga tũkĩrwo nũũ mũnene, nũũ mũnini, nũũ gũtongoria rũrĩrĩ rwitũ, na twĩna bata mũno ũtongorie. No rĩrĩ, rĩrĩa ũrahũra Wairimu wa Gĩtaũ-rĩ, nĩ ũreta Gĩkũyũ gĩothe kĩingĩre kĩondo kĩmwe. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo na rũrĩmĩ rũrĩa twaragia, ithuĩ tũrenda ciĩko. Na ciĩko nĩ kuuga atĩa? Nyandarua rĩmbo yao yugaga kuuga na gwĩka. Kuuga na gwĩka tũrenda kuona thoko thĩinĩ wa injinia, ĩtarĩ ya gũtira tũkĩrwo nĩ tũgeka, turenda kuona ciĩko. Waki wa barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩtambuci o hamwe na barabara ya gũthiĩ Ihithe nĩ imwe cia tabarĩra iria ikoretwo itiganĩirio mwena ũyũ thengia wa macera kĩhĩri ma president na mũnini wake, aikari makiuga macera maya matikoretwo na umithio ro wothe o tiga ũteti mũhiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩakĩrĩrio. This is not the high time ya gũtinda mũndũ agĩthiũrũrũka agĩkaga campaign. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe agendas iria twereire andũ aitũ tũtongoretio nĩ William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua moke ground makĩhingagia promises icio. Rĩtana rĩao nĩ atongoria mateanĩrio ũteti ũtarĩ kĩguni na ithenya-inĩ rĩu marĩke kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ ũrĩa wamathurire. Kwĩ mwena ũmwe marasupport makiuga Kingpin nĩ ng'ania, a very funny argument tondũ ithuĩ tũtiendaga kũmenya atĩrĩrĩ Kingpin no, tondũ already nĩ tũhete atongoria acio itĩ mena itĩ nene mũno na Kingpin angĩoneka na njĩra ĩmwe tu o ya kũruta wĩra, kĩo tũratũma Rigathi mũtongoria witũ twendete athiĩ amathie kĩrĩra na kũu anyitithanie rũrĩrĩ nĩgetha unity yothe mũrurumo wambĩrĩrie Nyandarua gũkũ gwitũ nĩgetha Gĩkũyũ gĩothe kĩnyitane handũ ha kũgayũkana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.